Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na tukicokereria kuri ndeto ciegi gikuo kia Jeff na uthuthuria wa gikuo giake ri. Ni turakiona ati he ndeto citaragikorwo cigithie wega kuona ati kuma riria Jeff agikorwo agikihuruka. Ni mieri iri ikirorete na nuthu na hatiri undu ugikitwo wa gukionania ati aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff ni mahana ta magikorwo magikio thiini. Mwire wa Jeff ni wagikorwo ugithikurio na magikirikia gukorwo makioya evidence iria magikorogo makienda. No kumania na hau ni wiki igiri cikirorete gwikorwo cigithira na hatire riboti igikoretwo ikirutitwo kuri muingi niguo gukimamenyithia maumirira ma uthuthuria wa mwiri wa Jeff. Ohore he maruo maragikoretwo makirutitwo ni DCI kuringana na Simon Muthiora na maruo maya ri kionania ati magitumitwo kuri family ya Jeff na makirie kuri mamu wa Jeff. No thina uria ukiriho ni atiriri thengia wa maruo maya gwikorwo ati ni makirutitwo ni kuma wabici ya DCI ri mundu ugitwo Simon Muthiora oha mwena family ya mwathire matikire magitaririria maruo maya magikoragwo magikiuga na mnagani ni uhoro wigie gikuo kia Jeff ni tondu kuona ati muingi ni ugikoretwo ukienda kumenya muno mundu maria maragithie na mbere megie uthuthuria wa gikuo kia Jeff. Koguo ri mundu ugwitwo Simon Muthiora ri ni akiagirirwo agikorwo akimenyithia muingi maruo maya magikoragwo magikiuga ati angigikorwo hatiri undu uragikorwo ukihithanio ri muingi ni ukiagirirwo gikorwo ukimenyithio uhoro wa maruo maya. Ohore ni kurakirikana ati ciro wa Jeff ni ukioereirwo ngina ni DPP mutongoria wa thitango cia muingi no ona thengia gwituika ati ni ukioereirwo ni DPP ri hatiri ikinya ona rimwe ria kiwatho rigitacukirio aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff. Ota gwituika ati maragikienda uhoro uyu wa Justice for Jeff ugikorwo ugithira kuria nyendaini cio kinyaniria gwituika ati andu matiragikorwo makeririo uhoro uyu na magikorwo magiteaniria ciro uyu na aria magikorwo magikuruhanio na gikuo kia Jeff magikorwo ati ni magikorwo makihonera o uguo. Oho ri ningwenda gukuririkania ati mundu ugwitwo Simon Muthiora ni agikoretwo agikiugite ati kiumia kiu kirahetukire aria magikoretwo magikuruhanitio na gikuo kia Jeff ni marakiagirirwo gwikorwo makinyititwo. Riu kiuria kinene ni giki ngina kahinda gaka ri niki matakiri maragikorwo makikinyitwo ni twagirirwo gugikorwo tugitera kihoto kia Jeff kana andu makiriganirwo na uhoro wa gikuo kia Jeff ngina kahinda kangi ri guku ni kwa Kikuyu Star TV.